Ndagĩtarĩ Kwai wa Wanjaria nĩathamĩirio kuma ministry-inĩ ya mĩgũnda nginyagia ya ũgima wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ Rachel Kamau ũrĩa ũrarĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩahetwo rũtha rwa kĩahinya rwa ndukũ 45. Robert Thuo nĩathamĩte kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna nginyagia ya mĩbango ya ũkũria wa kaunti kũrĩa nakuo Margaret Macharia nake athamĩtio kuma ministry-inĩ ya gĩthomo na mathako nginyagia ya aruti a wĩra na ũtheru kũrĩa egũkorwo anyitĩrĩire kwa ihinda. Ndagĩtarĩ Daniel Kwai wa Wanjaria ũrĩa ũkoretwo arĩ minister wa lands na physical planning kana ũhoro wa gũthuthuria ũhoro wa tĩri na mĩbango nĩ immediately atuĩka appointed gũtuĩka CEC mwerũ kana waziri mwerũ wa health. Nake ndagĩtarĩ Rachel Kamau ũrĩa ũkoretwo atũnyitĩrĩire na hinya mũno thĩinĩ wa department ĩno mĩaka 4 nĩ ahiũranĩtie nayo agatwarithia UHC, nĩ aheo thikũ 45 athiĩ akahurũke nĩgetha agĩe na ũhoro wa kũgĩa na recharging. Beth Karimi ũrĩa ũrarĩ ministry-inĩ ya ũheani wa motungata ma mũingĩ na ũtheru onake nĩ ahetwo rũtha rwa kĩahinya rwa ndukũ 45. Harĩ mogarũrũku mangĩ, Aden Adin ũrĩa ũrarĩ ministry-inĩ ya ũgendi nĩ athamĩirio anyitĩrĩre ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa nake Newton Wambũgũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nake agĩtiga wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Robert Thuo ũrĩa ũkoretwo arĩ waziri wa finance kwa ihinda rĩrĩ nake nĩ agũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩ waziri wa tĩri na mĩbango wabici ĩyo yatigwo nĩ Dr. Kwai arĩ kĩndũ gĩtagwo acting capacity. Engineer Mwangi Kamaja athamĩtio kuma ministry-inĩ ya maĩ na ũtungata wabici-inĩ ya gavana agateithĩrĩria abithaa Esther Ndung'u ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na ũiganania wa mahinya ma wathani gatagatĩ ga atumia na arũme. George Mwangi athamĩirio ministry-inĩ ya thũgũrĩ na ũgendi kuma ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na ũiganania wa mahinya ma wathanĩre gatagatĩ ka arũme na atumia. Mwena wĩgiĩ chief officers kana arũgamĩrĩri a mbeca nĩo metagwo ta ma permanent secretary thĩinĩ wa thirikari, nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ tuge Adan Adin ũrĩa ũrarũgamĩrĩire mwena wa ũthogori, ũhoro wa utalii oro hamwe na ũhoro wa kũrũgamĩrĩra cooperatives kana ciama cia ushirika, nake nĩ agũheo transfer immediately athiĩ kũndũ gwĩtagwo health. Akĩanĩrĩra mogarũrũku macio, gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩeranĩire gũkorwo agĩtabania mogarũrũku maingĩ ica ikuhĩ nĩ kĩrĩa etĩte kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ nĩ makũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgacithĩria wĩra thĩinĩ wa county, na nĩ ngũhoya mũndũ wothe amahe support ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ.